Ofisi ya polisi ni ya polisi. Ofisi yetu. Ushike bwana. Nĩnjikaikanio na njũkanĩrĩro nja ya wabici cia kanjũ-inĩ ya aithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta SUPKEM thutha wa gĩkundi kĩmwe kũgirĩrĩrio nĩ maabitha a borithi gũtonya wabici ĩno kĩa hinya. Gĩkundi kĩa aithĩramu aya gĩkumagarĩtie Yusuf Nzibo gĩkiuga kĩrateya watho wa igoti ũrĩa wathanĩte atĩ Nzibo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno. Nzibo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa tene wa kanjũ ĩno na kwa ihinda rĩrĩ maragucanĩria ũtongoria na Hassan Ole Nado ũrĩa ũratongoria kanjũ ĩyo kwa ihinda rĩrĩ. Judge John Vigiti alidhibitisha ya kuwa mimi ndio mwenyekiti kama nilivyosajiliwa na Registrar of Society. Na katika hiyo kesi bwana Ole Nado walikuwa wamemshtaki registrar, kesi ikatupwa nje kwa sababu yeye hajasajiliwa na Registrar of Society. And we have a confirmation from the Registrar of Societies dated 23rd January 2024 confirming the bona fide officials of SUPKEM led by the good ambassador here, Ambassador Yusuf Abdurrahman Nzibo. Nzibo na arũmĩrĩri yake marauga megũkĩte gũteya watho wa igoti ĩndĩ matũngwo nĩ namba nene ya maabitha a borithi arĩa mamagirĩrĩirie gũtonya kuo. Hii ni siku kubwa na tumekuja na amani kuingia hii ofisi na tunaona ajabu ya kuwa kuna watu wametuzuia sisi kuingia ofisini hii. Tumekuja kwa amani. Nzibo oigĩte mahahũra maya matikũmũguoyohia na nĩeharĩirie kũiyũkia ũtongoria wa SUPKEM akĩrĩra aithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ atĩ kũrĩ na ituĩka rĩa ũtongoria na ũgarũrũku kanjũ-inĩ ĩno. Tunawaambia Waislamu mwongozo mpya umekuja na tunataka kufanya kazi na kila mtu kwa amani ili tuendeshe baraza. Manake sifa ya baraza imezoroteka. Mweri-inĩ wa Januari igoti inene nĩrĩrĩga kũhingithia akaunti cia bengi cia kanjũ ya SUPKEM na kũgiria atongoria a ihinda rĩrĩ magĩtongorio nĩ Hassan Ole Nado kũruta wĩra o wothe ũkonainie na ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kanjũ ĩyo. Ribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.